Kanitha-inĩ wa Holy Family Basilica gũkũ Nairobi, igongona rĩa mitha ritongoririo ni John Cardinal Njue. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Njue nĩ ũrĩtie mũingĩ ũhũthĩre mahinda maya ma thigũkũ gũkũngũĩra na gĩthimi na maririkane arĩa matehotete. Etĩkia onao nĩ makindĩrĩte ndũmĩrĩri ĩno makiuga rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩyananga, no nĩ ihinda rĩa kũririkana wendo wa Ngai kũrĩ andũ na makendithĩria Akenya arĩa angĩ ũkũngũĩri mwega wa thigũkũ. Njugire mũthĩ njoke kanitha-inĩ ũndũ wa mbere gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa njĩkĩte na marĩa ekĩrĩte bũrũri witũ. Mũndũ harĩa rĩrĩ nĩ atuĩke ogĩa njata arĩa mathire makĩheana kĩrĩa mũndũ arĩ nakĩo. Kahinda-inĩ gaka rĩ Mũkenya harĩa rĩrĩ Christmas ndĩkamũrĩe, nĩ arĩa Christmas. Kanitha-inĩ wa All Saints, igongona ritongoririo nĩ mũthikabu mũnene wa kanitha wa ACK Jackson Ole Sapit, ritana rĩake arĩ kũrĩ Akenya othe kuma atongoria nginyagia mũingĩ kũruta wĩra na njĩra ya ũma gũtekũmakania gĩturwa kĩrĩa mũndũ arũgamĩrĩire. We want to urge all of us to be fair in the way we deal with others. Those who have, let us share with those who are less fortunate. Let us share our love together. Let us not overindulge. Let us not be selfish. Let us not be ourselves. Let us go out to share with others. Mũtongoria wa kanitha wa Gatoreki thĩ yothe Pope Francis anyitanĩire na etĩkia makĩria ma 10,000 kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mwena wa Vatican bũrũri-inĩ wa Roma gũkeithia mũthenya wa Christmas. Pope agĩkĩndĩra ndũmĩrĩri ya wĩheani na makĩria kũrĩ andũ arĩa marĩ na ũtonga mũingĩ no maikaranagia hakuhĩ na andũ matehotete na matiheanaga ũteithio ũrĩa marabatara. Ndũmĩrĩri nene ĩrĩa ĩhunjĩtio kũrĩ Akenya mũthenya wa Christmas nĩ atĩ kũririkana rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwĩhotha na gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahe mũndũ ũrĩa mũriganĩtie gĩtũmi gĩa gũkũngũĩra Christmas. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.